Itemi-inĩ rĩa kwarahũra ikĩro cia gĩthomo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro, atongoria a wathani wa matũra hamwe na atongoria athure mwena ũyũ magomithanĩtie arutwo a thukuru cia wondi ya Turi na nĩguo mamahe motaro ma kĩmũtũrĩre oro hamwe na ma kĩmathomo. Arutwo magĩthingatwo gwĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia oro hamwe na gwĩkuruhania na ndũgũ cia wendo marĩ thukuru na iria igwetetwo iracokia ikĩro cia mathomo na thutha mwena ũyũ. Gũthi kwarĩria ciana citũ cia cukuru o kũmatara na kũmonia importance ya gĩthomo ona ningĩ kũgeria kũrora challenges iria menacio, that is like kwaga sanitary towels nĩcio tũkoretwo tũkĩgeria gũteithĩrĩria ciana citũ nacio, ciana cia kairĩtu. Kwarĩria ciana nĩ cia bata mũno tondũ nĩ iteithagia ciana gũcenjia mĩtugo yao arĩa hihi magĩkorwo maingĩrĩte maũndũ-inĩ marĩa mataramateithia kĩmathomo. Na kuona nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya mathomo ĩracokereirie gũkũ bũrũri-inĩ na ĩrĩa ĩrambĩte kũrũgamio nĩ ũndũ wa mĩiyũro ya maĩ, atongoria a wathani wa matũra makĩrĩra aciari mwena ũyũ ciĩgiĩ ũgitĩri wa arutwo ao. Matarĩirie thutha wa gũthũrima ikĩro cia mathukuru makinyanĩirie mothe ma mwena ũyũ matirĩ na ũgwati, makiuga nĩ mekwambĩka mĩhang'o ya mũngũrũrio wa gũtigĩrĩra ciana ciothe nĩ ciahũndũka mathukuru mũthĩ wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Shule zote siko salama hasa kwa sub county yetu ya Molo, na tunawahimiza wazazi wote wasikuwe na uoga, waachilie watoto warudi shule na kila kitu iko shwari. Shule zetu ziko salama, uwanja zetu ziko salama, na kama serikali tunahakikisha kwamba tunaangalia kila kitu ambayo inastahili ifanyike ili watoto wetu waendelee kupata masomo. Wanafunzi wameweza kuenda shuleni, tunaweza sema percentage sign around 90%, and we are hoping by next week wanafunzi wote itakuwa 100% through our chiefs wataensure kwamba wanaenda kila shule na wanafunzi wote wanarudi shuleni. Arutwo a airĩtu matugĩtwo na tauro cia ũtheru nĩ ngwatanĩro ya Kuria Kimani Foundation, ũrĩa nĩwe mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ, nao anake makĩheo mĩbira na indo ingĩ cia mathako. Magĩtiriha mĩhang'o ya kwarĩrio ũmũthĩ, arutwo makĩria ma 1,500 kuma thukuru-inĩ cia wondi ya Turi mainũkĩte marĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na gũcangararithia njata ciao cia mathomo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Mianzini, Turi Moro, kaunti ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.